Thutha wa ndigano nene ya mũini wa nyĩmbo cia gospel Dennis Njũgũna kana Cũkũrũ ya Nairobi ĩrĩa yĩrĩgĩte kũhiũhia nenda cia ũkinyanĩria na njĩra nene mũno, rĩu mũini ũyũ nĩarĩkĩtie gũcemania na mũtumia wake Kezia wa Cũkũra na magacokanwo harĩa tuonete makĩhoerwo kanitha-inĩ na makĩina hamwe, ũhoro ũrĩa ũkenetie mafans ake na njĩra nene mũno. Mimi nataka tuinue mikono tuwaombee pamoja na familia yake, na najua mtaangalia upande huu wa madhabahu, taniangalia upande huu. Mimi najua Sokora na bibi yake wataishi. Na nĩ wega nyite mũtumia wakwa mũgeithie ndagacoke kũndiga na akanĩrio haha Kezia ũkogeithanie Ngai akũrathime Mũna ithuĩ wega. Mwathani agocwo. Ngai ũguo. Amũreke Kezia wa Mbui. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hapo hivyo nimechill na Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Holy J TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kikuyu Gossip, na ngũhoya na njĩra ya gĩtĩo ũtuĩke wa gũtũ subscribe ra gũkũ mwena wa YouTube na kũrĩa mwena wa TikTok na Facebook ũtuĩke wa gũtũrũmĩrĩra Holy J TV nĩgetha ũkoragwo ũkĩamũkĩra mohoro o ta ũrĩa mareyumĩria. Mũini wa nyĩmbo cia gospel Cũkũra ya Nairobi kana Dennis Njũgũna nĩerĩgĩte gũkorwo na ndigano na mũtumia wake ĩrĩa yatigire mafans makĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kuona atĩ mũtumia wa Cũkũra eyumĩririe kamera-inĩ na akiumbũra maũndũ ma kũgegania na ma kũmakania ma ũrĩa Cũkũra ya Nairobi akoretwo akĩmwĩka. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie interview-inĩ augire atĩ Cũkũra ya Nairobi akoretwo na atumia angĩ aingĩ na ona nĩakoretwo akĩmũteca na njĩra nene mũno, ũhoro ũrĩa wamakirie akenya kuona atĩ Cũkũra ya Nairobi nĩ mũini wa gospel ũhetwo gĩtĩo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na kuona ũguo Cũkũra ya Nairobi onake nĩeyumĩririe na agĩkorwo agĩkũmithia maũndũ macio na akiuga atĩ nĩ ma maheni, ũhoro ũrĩa watigire akenya makĩrigwo nũ ũraria ũhoro wa ma. Mũtumia wa Cũkũra ya Nairobi nĩathire na mbere na gũkorwo akĩhũthĩra mamu wao gũkorwo akiumbũra na kũ confirm maũndũ macio akoretwo agĩkwo, ũhoro ũrĩa watũmire akenya makorwo magĩtĩkia Kezia wa Cũkũra ya Nairobi, no ĩndĩ ũhoro ndũrĩ hau kuona atĩ Cũkũra ya Nairobi nĩakĩrĩkĩtie gũkorwo agĩ solve maũndũ maya mothe, ũhoro ũrĩa ũkenetie akenya na njĩra nene mũno kuona atĩ ira kanitha-inĩ Cũkũra ya Nairobi marathire mena Muigai Junior na mũtumia wake Kezia, harĩa Cũkũra ara introduce Kezia ta mũtumia wake na maragĩtuĩka a kũhoerwo hamwe mena nginya Maxi Gacũkũra, ũhoro ũrĩa ũrakenirie andũ na njĩra nene mũno. Mwĩroreri, ici nĩcio video cia ũrĩa kũrakĩrĩ ira kũrĩa kanitha-inĩ iria ciragĩtuĩka cia gũ confirm Kezia na Cũkũra nĩmarĩkĩtie gũcokanwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo angĩkorwo mũtiranyona njĩka ũguo. Pastor sinaona wanioni. Ah, mimi naitwa Dennis Njũgũna na rĩtwa rĩa usanii njĩtagwo Cũkũra ya Nairobi na nĩngenaga mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mũini na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ndĩ gũkũ na nĩ to wega nyite mũtumia wakwa mũgeithie ndagacoke kũndiga na akanĩrio haha Kezia ũkogeithanie Ngai akũrathime Mũna ithuĩ wega. Mwathani agocwo. Ngai ũguo. Amũreke Kezia wa Mbui. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũigai hau wangĩ ũkwenda twĩke atĩa? Mimi nataka tuinue mikono tuwaombee pamoja na familia yake, na najua mtaangalia upande huu wa madhabahu, taniangalia upande huu. Mimi najua Sokora na bibi yake wataishi. Maandiko inasema naye Musa akaenda kwa kabila la Ruben akawabariki, akasema na Ruben aishi. Nimesema Njuguna na familia yake wataishi kwa jina la Yesu, na kila roho na kila mishale ambayo inainuka kinyume na wao haitaweza kwa jina la Yesu. Inueni mikono juu, mwelekeze hapo, mnisaidie kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu wa takatifu, na kuinua kwa ajili ya Njuguna Sokora wa Nairobi, Jehoanisi na bibi yake kwa hii madhabahu. You are in the mix with DJ Nash SGC Finance. You are in the mix with DJ Nash SGC Finance. Amwe makoretwo makiuga atĩ mũini ũyũ Dennis Njũgũna kana Cũkũra ya Nairobi nĩ gũ clout chase akoretwo agĩ clout chase gũkũ online nĩgetha akorwo akĩongerera ngumo yake gũkũ online, ĩndĩ angĩ makauga atĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ makoretwo matiganĩte. Mwĩroreri, ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, unaweza comment hapo tuambie, tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video. Rhino Mix with DJ Nash the SGC Finance.